matungatĩri othe mekĩgongona-inĩ ndama mũrata wakwa o hamwe na acirika amwe na ini ũraigũkorwo mwonjeke ũguo geithia nĩ mahae bae mwĩre hae tũkĩmũgeithĩrĩria mwĩre hae niĩ njĩtagwo Ngaroiya Junior ndoka nĩ tondũ Sir James nĩ mũrata wakwa hamwe na bamĩrĩ ĩno nĩkĩo gĩtũmi kĩa ngoro ndĩ haha ndikwenda kwaria maingĩ ti mũtugo wakwa gũcererwo ndacererwo Bishop ũngĩetha wĩra ndacererwo ũngĩetha wĩra rĩu ndakiuga nĩguo gĩkiuma gũkĩhana inaga rwĩmbo nĩ kaĩ kanini ndaugire Jehova wĩ Ngai mũnene tũine wĩ Ngai mũnene Jehova wĩ Ngai mũnene mawĩko makune tũine na hinya Jehova wĩ Ngai mũnene tũina wĩ Ngai mũnene Jehova wĩ Ngai mũnene mawĩko makune Ngai amũrathime na nĩ mwagĩrĩire nĩ andũ a Thubukia sana niweka wega muno nĩ gũtwĩra nĩ twagĩrĩirwo nĩ andũ a Thubukia tondũ tene ũratwĩraga nĩ twagĩrĩirwo nĩ ruto tũkagũra guoya rĩu guoya ũcio rĩu ũratigire gũtwenderia rĩrĩa ũraugire ndũrĩ wĩra na tũrakũhoera wone wĩra ona gũtuĩka ũraugire atĩ wĩra ũcio atĩ nĩ Gachagua ũtũmĩte ũkorwo ũtarĩ naguo ta Gachagua ndandĩkanaga mawĩra nĩ Ruto wandĩkanaga mawĩra koguo ũcoke hau harĩ ũrĩa wandĩkanaga mawĩra ũmwĩre nengera wĩra ũrĩa Gachagua agwetire na agwetire wĩho ũtige kũigĩrĩra Gachagua igĩrĩra Ruto nĩwe mwene mawĩra na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu hũrĩra rĩrũĩ tondũ andũ acio nĩ mũkĩũĩ nĩ mokagĩrĩra nĩ kũhenia andũ mahenirie Ngaroiya na inyuĩ nĩ inyuĩ mahenetie mũno na tondũ ti mũthenya wa siasa nĩ bata rĩu tũreka na egwĩtwo nĩ Charity ũtwendete mũno na watinda gũkũ na ithuĩ kuma o kĩroko Magdalene ũka ũrĩa ũgũtwĩra nĩguo tũgwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Thank you mũno MC wa mũthenya wa ũmũthĩ na nyĩtagwo mheshimiwa ndona nĩanjia kũratha ndĩramenya kũratha nginya ha ndĩmũkenu mũno ũngĩũka gũcakaya na Sir James is our brother na pole mũno nĩ gũtugwo nĩ your own brother na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ kũrora legacy ĩrĩa atiga. Your legacy is the line you touch. Ũmũthĩ ũyũ, God forbid, my brother agĩtũtiga mũtũrĩre aratigire ahutia, that is what matters most. Na kĩu nĩkĩo kĩririkanagwo. Ti ngari iria ararĩ nacio, ti mbeca iria ararĩ nacio, ti biacara iria ararĩ nacio, is the lives you touch. We wahutirie ũ, wanyitĩrĩire ũ, wanyitire guoko ũ, wateithirie ũ. That is what matters most. So poleni sana kwa familia na gũgũtigĩra kiugo gĩthĩ-inĩ wa 2 Thessalonians 3:16 kĩrauga nake Ngai mwene thayũ wothe arokũhe thayũ na ikare hamwe na inyuĩ. Thank you mũno na Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you, Jama.